Reke twarie horo wa hawkers kuma tene. Horo wa hawkers nĩ ũkoretwo wĩkĩrwo na Nairobi. Nĩ kaũndũ gũtirĩ gavana ũrĩa wahota gũka akadina kaũndũ kau. Na niĩ nyonaga thĩna umaga nĩ handling na planning ya county. Tondũ tarĩu he hĩndĩ ĩkoretwo kĩgĩna kĩa mbia mirioni 225 magũthondeka Backstreet icio ũraigua marero mathiĩ. No rĩu warĩ mwaka wa 2022-2023 financial year. Rĩu ciarĩka gũthondekwo rĩ, gavana no acokire ho akĩhe andũ wĩyathi wa kũruta wĩra. Akĩmera macoke street-inĩ kuma thaa 10 nginya thaa 4 cia ũtukũ. Rĩu andũ maokire kuma ngongo na ngongo magĩũka Nairobi. Mũndũ yakinya thaa 10 o kũrĩa akoragwo akĩruta wĩra akahingana hau agoka town. Rĩu congestion iyo ĩgĩũka ĩkĩingĩha mũno thĩinĩ wa town. No ko initially rĩrĩa akĩte Backstreet icio tondũ ciacokire ningĩ ciuma iria mekĩrĩte na shade icio ciothe igĩcoka ikĩmunywo na ikĩvandalizwo ingĩ ikĩendio. Matatu nacio igĩcoka ikĩingĩra Backstreet. Kũrĩa nakuo andũ Backstreet icio ingĩ nacio andũ magĩcitua cioro. Rĩu gũcoka kwĩra andũ na directive ya hinahi atĩ mũgathiĩ nĩ waruta irũa atĩ mũcoke andũ acio mathiĩ na ndũrorete condition. Hau noho turorania ciũria. Hau noho turorania ciũria. Okay. Gucio tũgũcoka thĩinĩ wa icio nyoka. No andũ aba gweta tu ũtheria. Atĩ wauga nĩ kũrĩ andũ marauma thoko ingĩ. Ti andũ arĩa mĩarĩro tuoĩ arĩa matũraga maingatanaga na borithi. Nĩguo kiri andũ angĩ. Rĩrĩa aheani wĩyathi wa hawking kuma thaa 10 nginya thaa 4 andũ rĩu momire kũndũ na kũndũ magĩũka magĩcongest town. Tondũ mũndũ ciakinya thaa 10 akoaka mũndũ akarehe town na andũ makĩgucania mũno. Andũ magĩkururania tondũ rĩu mũndũ akarehe mũndũ wao akarehe andũ wao makĩheo freedom. Rĩu rĩ handling na planning iyo nĩyo ndameregete tondũ ndaugĩte twambe tuoe data. Twambe tumenye nĩ hawkers aigana. Arĩa mũgũtwara Backstreet tumenye nĩ aigana. Na heka promise twahetwo nĩ president augĩte nĩ agwaka thoko makĩria ma 20 Nairobi. Nginya ũmũthĩ gũtirĩ thoko ĩrĩ yako. Na nĩ tuonire thoko ĩrĩa ya Muthurwa yako 28 nĩ yateithirie mũno kũ reduce congestion in Nairobi. Tondũ andũ aingĩ nĩ mathire makĩgĩa stalls kũrĩa. Thĩna ũgĩũka naguo nĩ maũndũ ma mothe nyoksireke ngwĩre nĩ marabatara mũndũ wĩ very intentional na ũndũ ũrĩa areka. Tondũ thoko ya Muthurwa rĩ nĩ arũgamĩte hĩndĩ ĩrĩa matatu ciathondekeirwo stage kũu. Ciatuĩkĩte gũtirĩ matatu ĩroka Nairobi. Rĩu andũ othe tondũ no nginya mangĩathire ku access thoko kĩrĩa stage kũrĩa Muthurwa rĩ thoko nĩ yakoretwo ĩgĩcika tondũ andũ nĩ kwarĩ na ũingĩ wa andũ. No rĩu rĩrĩa macokire magĩtĩkĩria matatu ciũke town. Andũ othe rĩu magĩcoka town. Rĩu thoko ĩrĩa kĩaga wĩra tondũ rĩu andũ nao mona wĩra nĩ waga kũrĩa ũguo gũtirĩ na ũingĩ wa andũ rĩ nao magĩcoka. Harĩ hĩndĩ tũrĩgĩte kwarĩ na gavana Sakaja hĩndĩ athamagia andũ kuma harĩa hegwĩtwo Marigiti matwarwo thoko kũrĩa Kangundo. Rĩu ũhoro ũcio nĩ warehire thĩna na gũgĩtuĩka we arauga ndekwenda andũ marenderia indo barabara ekwenda andũ itha matonye thĩinĩ kana mathiĩ thoko ĩyo mathondekeirwo. Kaĩ hihi ũtongoria wa thirikari ya county na inyuĩ atongoria a Nairobi mũtaikaraga thĩ mũgacira kiugo kĩmwe? Reke njuge ona nĩ wĩiguĩte na mbunge ĩngĩ ona toni. Hau ha consult hau gavana ndaretĩkĩra tũgaikara thĩ tũkaria. Na hĩndĩ ya Marigiti na ndũkahenio na ti andũ acio a bara marutagwo. Andĩkĩte marũa ma kweheria andũ sector fulani. Aya mananathi ya waru acio mabe mathiĩ na kũrĩa gũka Kangundo. Na andũ maruta wĩra wa wholesale. Na kono ũrĩa ingĩra thoko ya Marigiti nĩ thoko nene mũno na nĩ thoko ya tene. I think nĩ kuma 1963. Rĩu intention ya kweheria andũ hau rĩ kumatwara kũrĩa Kangundo nĩguo twarega tondũ nginya kũrĩa maratwarwo andũ nĩ megaĩire andũ na kũu. No bara ĩngĩatuĩkire bara nene. Na gũtara atĩ mũgũri no ume Kikuyu athiĩ Kangundo road mau nĩ maheni. Unaona? Na harĩa thoko ĩrĩa tondũ gũtirĩ mũndũ ĩragia. Ona andũ acio ũngĩtara acio meragwo atĩ mendagĩria hau bara matigĩkinya andũ 100. Na thoko ĩna andũ traders more than 15,000. Rĩu rĩ ndũngiuga atĩ weheria andũ thoko ng'ima nĩ ũndũ wa andũ 100 arĩa me haha. Na mero mehere nĩ metĩkĩrire. Ona thaa icio ngĩthi ho. Tondũ ona makĩigĩra hau rĩ wakanjũ ĩrĩ hau. Thaa ici nĩ metĩkire kwehera. So
eke tutikaete maheni tondu andu ni kuhenio mahenetio andu meherio. Yes. Sector iria main cithi Kangundo road nigetha angi no mogoka meherio. Yes. In the name of ni kweheria congestion. Yeah. Right. Kitoka tukiri wa kubanga he kundu auga ati ihitia riria rinene rikakaga Nairobi no wagi wa kubangwo nigetha tugie na kigonia tugiuka reke tuigue ta mutongoria wa kuresterera andu ake aingĩ othe meguku town wa Nairobi na ingĩ ni akombori koguo ni andu akwihania nigetha mundu ne muturire wa rucio na no wega kwehenia ni tondu ni tura create mawira tugicoka reke mwecimu mwagoke atwire hihi nawe nita kioneki kiriku kingituika ati ni gigateithia thina uyu tuike ni wathira angikorwo ni mwahingura thoko twauma githura ivote vai twauma Kiambu tuoka thina uyu tukahota atia kunina nigetha gutuike riu hawkers aria genuine matwire Nairobi town ni matuika aguteithikana nigetha ona kuu chochoro icio irerwo ri itigatuike ati ciagituika ati no kioro no ririkane atiri nyokabi he thoko ingitagwo thoko ya Mwariro thoko yo nginya umuthi uyu andu acio no matuhuragira magaturia gwathira ati niki allocation yoka ri yaheirwo andu aria maturaga kuo matiaheirwo thoko kwarehirwo andu angi akuma na nja niguo matwiraga magatwira ithuĩ twatũraga gũkũ ri twatigirwo kũ nĩ kĩũria kĩega tũkĩũrania arĩ tha ingĩ tũririkana atĩ mũndũ ũterĩga gũthiĩ Nairobi town angĩmĩingĩra thaa ici ona ũrigagwo kũgera kũ ũgũkinya kũ tondũ gĩkinya he nyanya he kabici harĩa hena nguo na no wega gũkĩhũra biacara no na tũkũrania nacio mĩtoka ri tondũ nayo ona ndũhotaga kũhĩtũka nĩ ũrĩa nyitanĩte na kĩo tũtũra na jamu ri nĩ igakorwo ĩgĩteithĩka tũbe tũikĩria ũhoro wa hũka ta aigana nĩgetha tũmenye ithabu rĩrĩa tũrarĩrĩria. Yeah, okay. Oka edia tuli kwa datari even though tukiwa twale accurate. Twana ndutagiri ithathatu. Oh, 6,000 families ile ya kuma Nairobi town ya mehuka. Riu mufango ni mufango uria mwego gituika ati mugikara thiwe ungiurio ta mwecimiwa to ni ukoretwo kuo kamona ni undu ri kungikwo tunine thina uyu uria Governor Sakaja ugite ri hindi ria kihoya kura ri yes ni ari na ni wego githeria akihoya kura outline njega muno ni ari na mfango mwega muno wa hawkers yes to ni kwera kwaje twambe tuwe data ya andu acio mamenyekane andu igana ni athondekete Backstreet 29 Backstreet yes na nicio ngũkwĩraga ahete mbia yes nigetha gũthondekwo shades na ciĩkĩrwo rami ciĩkĩrwo cabros cituĩke kũndũ kũngĩrutĩkĩra wĩra yes then he bara iria gũtakorwo kwĩna maũndũ maingĩ ma hawkers tondũ hĩndĩ ĩyo congestion yarehirwo nĩ directive ĩrĩa arutire ya kũhe andũ wĩyathi wa kũruta wĩra rĩu thaa ici hawkers ngwĩciria nĩ matuĩkĩte aingĩ mũno koguo uria tungika ni gukorwo ati ni tura develop thoko yes he thoko irako nigetha thoko icigako cikiabsorb hawkers ona he andu mathiete na mbere na makasuggest gukorwo kwina ikiria enumeration ya hawkers mamenyeke ni igana na andu maheo na kono kindu kingihota ku identify ni hawker nigetha mundu ungiuroka mugeni agakoragwo ni aragiriririo kuingira thini wa hawking tutahotete ku cab maundu ma hawking in the year 2004 Karisa Maitha minister wa local government local authorities ni ahotete ku handle uhoro wothe wa hawkers yes to ni ahotete gukana ka matwara Backstreet icio acitheretie na wira ni warutikaga tondu andu mamenyaga ati hawkers me Backstreet yes no thiku icio na Backstreet nyingi uraigua ri ene nyumba ni mokire makimenya atiriri aya na kumbe guko andu no marutire wira makihingura cimatuka na thutha koguo na andu aya marero mathire ori kwi matuka kumwe kwina nginya matuka kungi ni giko gitura kuo yes kungi ni wici na maundu maingi so au no ho ni ndina kiuria uhoro wigie directive na gawa tondu rekei tukaba we get to we cross the bridge and get there abe athondeke andu macokeri magiri twari horo wa hawkers na town yo ici turagweta ni kuri na andu metagwo street families maikaraga kuo na ni makoragwo mari aingĩ mũno hihi mutaratara ucio naguo wa kumabanga hana te tondu ungirora horo wigie hawkers ungirora horo wigie street families ungirora horo wigie ahuri biashara tari kundu ta ngorogo ni kwahingirwo na horo ucio githire no githira nacio street families ati horo wacio tondu magikomaga ku na maikaraga ku makoragwo na no na macungire giko kiu turari horo ati tondu mathiaga kahinda oku yes horo wa street families ikwenda kwaria muno no the challenges andu aingĩ matuĩka street families most of them
ukora ni mundu umire kinya kwa gioka Nairobi aingi ona tia Nairobi aingi ni guka mokite no ni njui he mashirika maingi muno mageretie ku rehabilitate andu aya tondu hindi ria kurari na thirikari ya Kibaki ni ugite matwaro macukuru acio ke matwaro ma rehabilitation centers koguo what we need, we just need no turabatara thirikari very intentional na makoro me very strict nigetha tweherie uhoro wa kiria kocha nation ocio yo dikana ni cio yetu cigatwaro nyingi cigatwaro NYS na igathi na igacenjia na igakwa ikaheo opportunity ta ciana ici ingi program icio ria cia collapse nikirona kuna street families nyingi muno no kono tuge na mitaratara ya gukorwo tukirehe rehabilitation programs ugo no ingiuga uhoro wigi kudina uhoro wa street families na nejui under county ni kuri bia ikoragwo ho cia kudina andu a street families cietagwo cia welfare of the society but gukinyira bia icio na gukorwo at department icio ni iraruta wira ucio ni ho hena challenge na ona thirikari nene nejui he very many groups ya magiuka manyitana na thirikari mageri kwa desk kaundu kau na tucokie rehabilitation centers cituike functional nyingi ni cia rugamire nyingi ni cia thirie na thirikari ya Kibaki no that would be the best way eke turore uhoro wa wingi wa tehana kuria tukorania tondu hoka me ha mukira-ini mufutati-ini aguo mbere ya matuka farana kwa jamu ihwire kuo maundu meri hindi ria kungigia ugwati ta wa mwaki gufatare guthio uteithio kana igagwa na twika nyumba ni ciagwa uhoro wa ateithia gukinya haria cini-ini ni tondu wa bara citu rigiana itiragereka kwanja ta hindi ria tugaga ni prime time riria ngari ciothe ci tauni uhoro wa kuhiuha gutwika ni ugwati tondu uria tauni riu ihana tondu nginya ngari tigera kumureni tondu andu maihwire kuo no uhoro wa matatu congestion ni gatwika ya guteithika tondu ende gwatwikite cia kumana kuria Thika Road tigakirage ngara cia kumana kuria mwena wa Mombasa Road tigakire haria mwena wa kuria railway cia kumana Ng'ata Road ikekirwo ihinga riu ni gwatwikire ta mutaratara ucio wacokire o uria twari ni tukahota kunina congestion town congestion town no nginya gathira tondu gutire undu gutura no he maundu maria tufati kurora the cause ya maundu macio niki tari uhoro wa matatu uyu ucio he management ire koretwo kuya kanju na ni atufeirie muno tondu riu koraga matatu ici ciongerekete Nairobi ni gukorwo atiriri turathie tugakorwo twi sako imwe nawe twarutania wira ri tukahetania na ngari ciothe cirathi Kiambu ugathi ukaheana mbia gwa kanju ukenderio irima ringi ngaheo gacako ukaheo gacako ukaheo irima ringi ugakora he sako imwe matiganite ta maita ta matano na ngari icio ciothe o cio soko icio ciothe no he marima ku town ugakora kone stage ya Githore urakora baadhi different ta 10 going to the same route na leo shipaketwo hau Rwangara kigathie Tomboya kigathie kila mali tugakorwa githina gitahana tondu wa poor management ya the transport docket in the county na no andu marathi makaheo bia maka approve maundu macio you know no nginya twekere limit tukauga atiriri ona ko ne ruti ya Githore itu korona bathi igiri gugakoragwo na holding area ko ne haria ngara hathondekwo handu ko ne haria oria kwari muthuru ethondekwo wega gugakorwo na holding area tondu tutingia afford guthio tondu riu andu no maguthi na mbere mahitanitie riu ria mwisho gugakihana atia tugukuihuria matatukira handu tukamomora ni uko tweka oro wa huka na wega I point that out no wega njuge ukora he andu mathire makiugiha muno kuria gwa kanju riu uragucia mundu ukarehe mundu kuma gicagi ugo kamwenderia handu arigaira kamwariro ugo ni biashara ugo we gutire hindi uri korwo kiruta wira ungi we ni gwetha andu mokage ukamenderia marima kuruta so ni tu marima tu andu tutuka murenda kuhinga ria murauga andu matikae guika to kwe mundu rathukuma ku thina uria munene he mundu wi biashara iyo na nuona riu thina ni gukorete mundu ucio ni arakwira atiri city hono ikaine nona ni arathia agakorwo kiaria na the relevant authorities that is in matters policy no nginya tugikorwo very strict mahukas ni ndronire makiaria gutwara mateta mao angikorwo ni megukorwo makigirio kwenderia walkways-ini kuria CBD thirikari ya county ni irigite kuruta directive otoguo twirire ati mahukas mendagie kuma thaa 10 nginya thaa 4 cia utuko Monday nginya muthenya wa Friday
magakirwo kura Tomboya Street, Kirinyaga Road, kura gugwetwo Moi Avenue, kura Rururi na kuria kungi. Riu tugithi na mbere ri tondu no nginya tukende guthondeka capital city itu ri ni atia tugwika tondu ndira tuke tuhutie maundu megie giko kira tuteaga ni atia tugwika going forward ni atia twagire gukorwo tugika muno makire from nyue atongoria ngwiciria andu aria tukona Nairobi ri ona focus yacio ri yes ugikara nao thi umathikiririe wega makorwo mena solution ciao makorwo nginya mena solution riu ni uri ngiona governor ni arabatara ete atongoria a focus maikare thi maranirie tondu o enyewe amwe no marauga Nairobi ndikarite wega ona no marakiuga atiriri nikite andu ingi ageni muno angihota gwita andu acio na ni ametete hindi ingiri no mahote gwikara thi na karirie mitaratara ya makuhuthira na kono kuheana backs icio no amaige in the know na mahe kahinda karia makorwo magithondeka kaundu kau onye rekei tugacokagira muingi ugatuheaga solution ona andu acio amarigitire amaigatago ni mari na solution nyingi njega muno mangithikiririo andu aya ri no makure solution ya focus ya tugicokereria muthikiriria twina kamokire nie ngwendagia ngario nyuma na mahuti ma ngari tano ni season ya maembe uria wanjirwe gukite na marigo nigetha matikahinyo yetu mahuti turia tukuagwo na ithuothe twarikia no ngiuma na nguo na micuba na nduri takataka icio ciothe tutiga twacitiga o hau tukwendagiria turore uhoro wa kumanage egiko gitu guku tauni ya Nairobi no ndungi ugitiri security hinda kwina wingi na muhihinya no guori naguo waganu ni wingihaga muno turore maundu macio meri reke njuge kundu ta guku tauni kwa Eddie Amiariro reke tuge ni majenita giko no tikeiki uguo muno tondu no amenya andu ingi niguo mendagia na iratu na icio gutikiri handu gikorwo hena kindu random yacio makoragwo ho atumia aria makorwo makiendia macungwa na kinaki na from my understanding marikia ni makoragwo magi collect giko kiao giko gitingikorwo ati tutigiwa muno kiuma he andu Amiariro no he andu aria madampaga andu aria makona mikawa na kinaki na andu amwe matuka amwe makadamp town kagia giko no urikane andu mariha igoti na ni mariha kodi nginya ku marigiti andu ni marihagira o muthenya ni marihagira ku thoko-ini thina wa giko ungithita kuria thoko itu ya Muthurwa ona no make muno nyokabi tondu ni ngeretie kuhurana na uhoro ucio ngageria kuhurana ngithie nginya gwa Kanju gahura thimu kuria ndirenda takataka ekuo ukerwa ati ngari tiri na maguta na Kanju ni he mbia iria ikoragwo itengete cia gukorect takataka ukerwa contractor ria aheirwo ri ni utararuta wira wake na riu tungitikira maundu macio ati tugakorwo ati contractor ehetwo mundu personally na ndararogota takataka ni mbia cia muingi arahama kau niko gathina karia twinako kanene muno kegi takataka tondu takataka ni bia ni is a lot of money. Bia ni muno shika kwa Kanju cia takataka na niho igwire ugakora ati contractor ara deliver hewa kono wewe kari toka tondu ni bia cia muingi makoro makihama kau ni kaundu karabata karona njira nene muno ni una I was of the opinion ko takataka ni irakirema Kanju bia icio na kaba inegero imwana cia NYS na ni makuhota gutheria town ino makuhota tondu ni turabatara maundu mamwe tweherie siasa tweherie uteti twambe turute mawira toria NMS yarutaga ikirutira muingi wira na njuge thina uria tunaguo munene ni siasa totari wona thina uria tunaguo ahukas hindi ya githurano ya kinya ya kuhiriria no nginya makero riu ni muheo yathi wa gwika ona thaa ici kurerwo atiriri ni gibindi kirahurwo mabe matisho ni mareherio nigetha kidiki nake oke ahane ni amaririria nigetha ageni goodwill you know tutingetha kasiasa na maisha ma andu itu no nginya tungiona ni leadership nigetha tukorwo tuna solution riu tondu mamenyerete guka ona mamenyerete guka ati makanyitagwo ni atongoria aria mariho magathie ati gugeka operation makanyitwo ni ndita muteti ngathi riu ngamaririria riu ngonekana ati he wira ndiraruta no ni ngubangite kipindi kiu koguo na tukirora mwikaga ipindi town ono kiro horo wa hukas nawe no nginya urore kaundu kangi ikipindi gahwegie ye ndihura siasa ya muthemba ucio ye ndigika siasa ya muthemba tondu nie mami twari huka koguo ni njui ruo ruria andu acio makorwo makigerera thina uria munene ningi twinaguo ni nginya uria bururi uhana
hali ya uchumi ti njega ni urakora tene ri maitu ari huka no ni ahotire guthia akigaga store akigo akigaga tuka no tha icio urakora mundu uhurite hawking miaka 3 kuma ndi kiria ndi mwana ndi mukorete akihura kiria na ndarahota nginya gukinyukia hau tondu maundu ni macenjirie muno thirikari ikoretwo ho ikoretwo kiempower andu aya ndasa koguo na tukimaroga maina congestion town na ithuĩ no nginya tumarwo na ritho ya mundu tondu ti mundu wendaga guka are mwariro no kaba tungimenya uria mundu ucio angiteithio oneka space gathoko handu uguo tugerie kuona tukona progressive programs cia gukorwo tukiaddress mandu aya tukiriki ruga. Thank you for the way uratereva kuria gwaku constituency ni gukiri na ndumiriri cia mithemba mingi no ni hari mundu woria nyoka vindukareke mwecimu mwogo aume ku atadressite ni turi na anake na atumia aingi muno maumite nja wa mabũrũri ni agweta Uganda kwina aria makoretwo makiumite na guku tutaragweta ni uria makingite ni uri nginya marendia miariro guku gwitu bũrũri-ini acio no tukuma address ate tondu ni takwagire na free will bũrũri witu wa Kenya ni wetikagiria no ithu twitikagiria tuthie mabũrũri-ini mao ta Rwanda ri Burundi leo thina uria twina gwiri andu aigu katoreda kwaria muno hau niguo koge ugekitia kidogo aca ucio ni thina nie njaririirie muno na nikio nyambire na gukwira atiriri enumeration ya hawkers na twambe tumenyane na ngwiri andu ingi ona tia Nairobi twambe tumenyane tondu influx ino ya mathina maria twina mo nginya bũrũri uyu nginya mawira heana keitu urakora turang'ang'ana muno gutwara ciana nanja kuria kwa Arabu na ithuĩ tugakorwo tukiimport a lot of foreigners ona turaitha tukionoria there's nothing we are doing as a country tondu no nginya na ithuĩ turore agreement ya twina cio nao na relationship iria twinayo ithuĩ nao na kwao jereka guthii Rwanda na debo bunge twina delegation ya bunge after every other 500 meters mukarugamio kurio na kuonania passport na mkorania what is your mission in this country no Kenya urakora nginya tha ici thina uria twinaguo andu acio marathi mundu akathie borithi akathie akahenania ati ni arateire kibande akahe abstract akathie akoya kibande we have a very big problem tondu tariu Nairobi no gutire kundu andu acio maihurite nginya estate mawira maria mabati kurutwo ni anake aitu na no nginya twirane tutingĩkorwo twina thina wa unemployment ciana citũ cituĩke mĩkora na ithuĩ nĩ ithuĩ tũra-create employment harĩ andũ aya angĩ ngĩkuga yanagĩria kayo nĩguo reke tũtige kũhana bũrũri atĩ gũkũ o mũndũ auma Somalia auma Ethiopia auma kũu no kuo araingĩra nĩ tũrate nginya gĩtĩo gitũ ta bũrũri wa nationality tondũ warora macirai ma andũ aitũ rĩu ona matirarorwo warora korwo nĩ borithi marakenio muno ni andu acio tondu anyita mundu ucio tari gibande ni akumuhe ngiri 5 nginya ke na Nairobi ungirwa riu nginya street ni icio ni oingi na ni shesheni hakuhe nawe.